Thikũ imwe thutha wa Emmanuel John Nchimbi kwanĩrĩra kwĩyeheria kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnini wa president wa Tanzania hamwe na gũtigana na ũteti na ũruti wa wĩra wa mũingĩ nĩ hamũrithĩtio kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana Tanzania gĩa CCM. Nchimbi anĩrĩire kwĩyeheria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mwaka ũmwe thutha wake kwĩhĩtithio ta mũnini wa president wa kerĩ kuma rĩrĩa President Samia Suluhu aingĩrire wathani-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Asha Rose Migiro anĩrĩire kũhamũrithio kwa Nchimbi kuma kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa mũcemanio wa mĩario na kamĩtĩ ya kĩama gĩkĩ na ũrĩa Samia atafanĩtie mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi ilipitisha uamuzi kwamba kutokana na mienendo iliyokiuka kanuni zetu zinazohusu nidhamu na maadili, ndugu Nchimbi afukuzwe uwanachama kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa ndugu Nchimbi amefukuzwa uwanachama na sio mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama gĩa CCM nĩkĩendekithĩtie ũrĩa ũrarĩ minista wa hinya Deogratius John Dembi kuoerera gĩtĩ kĩa mũnini wa president. Na uamuzi mwingine wa muhimu uliofanywa na halmashauri kuu ya CCM taifa na ni kupokea na kupitisha jina katika hatua ya awali ya mtu ambaye atapendekezwa kwa mujibu wa taratibu za katiba kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyo ni ndugu Deogratius John Ndejembi. Halmashauri kuu kwa kauli moja imempitisha mwanachama wetu huyo kuchukua nafasi ya makamu wa rais, na hilo litafanyika baada ya taratibu za kikatiba kukamilika. Dembi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 egũkorwo arĩ mũnini wa president wa 13 wa bũrũri ũyũ kũngĩkinya nĩ egwĩtĩkĩrwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa gatiba ya Tanzania. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, Njĩtĩka Raithi wa Njenga.